Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, atumia arĩa matanahĩirwo na ciana matingĩhithire gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra iheo cia thigũkũ ya kirithimathi kuma kũrĩ ngavana Anne Waigũrũ, nĩguo nao mahote gũkũngũĩra mũthĩ ta andũ arĩa angĩ ona marĩ thibitarĩ-inĩ. Rachel Nyaga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ na augĩte atumia aya matugĩtwo na iraĩ, diapers, mathabuni hamwe na indo ingĩ, ũtugi ũrĩa ngavana Waigũrũ akoretwo agĩtambia oro mwaka. Tũrenda kuga thengiũ mũno tondũ wa kũririkana andũ aitũ na kũririkana atumia and mwaka witũ wa kathatũ gũka gũkeithania Christmas na atumia arĩa othe magĩte ciana kuma 24 ũtukũ midnight nginya ũmũthĩ mũthenya wa Christmas. Grace Muthoni nĩ ũmwe wa atumia aya agĩkenerera ũtana ũyũ wa ngavana Waigũrũ, akiuga indo iria amũkĩrĩte ndararĩ na ũhoti wa gũcigũra. Ndĩ mũkenu nĩ ngavana witũ nĩ gũtũtuganagĩra kĩrĩa ndĩtararĩ nginya nĩmbote kwĩgũrĩra na rampa na pampa, ndĩ mũkenu mũno. Virginia Mũrũga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ, akiuga ona namba ya ciana iria iraciarwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrũgũya nĩ ciongererekete kumana na ũrĩa thibitarĩ ũthondeketwo wega, gũkũ nao atumia aya makiuga thibitarĩ ũyũ nĩ ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩnene. Kwĩyohora gwa ciana nĩ cirongerereka nĩ ũndũ onao nĩ marakena nĩ ũndũ thibitarĩ itũ ĩna maũndũ mega na ĩna indo nyingĩ. Twĩ nacio thibitarĩ-inĩ ũyũ mwerũ nĩ ira make wĩra wa mandagĩtarĩ ũkorwo wĩ na raithi banini nĩ ũndũ wa equipment njega. Kũndũ nĩ gũtheru gũkũ ti ta kũrĩa twathiaga tene. Rĩu nĩ ndĩrigua ndĩ mũkenu mũno. Thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũgerera ngavana Waigũrũ ĩkoretwo mwari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atumia matinakorwo magĩtũngana na mathĩna hĩndĩ ĩrĩa maragĩa ciana, kũrĩa nginya matũũra-inĩ kũhingũrĩtwo wadi cia atumia kũgĩra ciana mathibitarĩ-inĩ. Tũkoretwo tũsupportetwo mũno nĩ county government of Kĩrĩnyaga. Our governor nĩ akoretwo very passionate ũhoro wa ciana na atumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.